Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikĩoerera riboti ya kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na cancer yambĩrĩirie kũmũrĩka ndeto ĩno ĩrutĩtie gĩtina kĩa ũrĩa ĩngĩka nĩguo gũteithĩrĩria makinya-inĩ ma kũgirĩrĩria ũtige gũtamba. Na twarie tukona atĩrĩrĩ nĩtũtigairie, koguo no mwaka twambĩrĩrie mĩbango ya gũthomithia andũ aitũ arĩa amwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa angĩ kũmatwara mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha mathome na nĩgetha tũkoragwo atĩ ona mũndũ angĩrwara ndangĩaga ndagĩtarĩ wa kũmũthondeka gũkũ. Nĩtwagĩrĩirwo gũteng'era ihenya rĩnene mũno rĩa gũteng'erania na mĩrimũ ĩno. Twĩna wendo mũno nĩtwanjĩtie gũkinyũkia ũhoro wa mathibitarĩ marĩa marehetwo, no ũhoro wĩgiĩ kũgirĩrĩria nĩtwagĩrĩirwo gwĩkĩra hinya mũno kana gwĩkĩra kinyi mũno ũhoro wĩgiĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ta ya cancer. Thutha wa kũhinga kĩgomano gĩa thikũ 2 kĩanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Naivasha, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte thirikari ĩratacũkia makinya ma gũtigĩrĩra kũrĩ na arigitani a kũigana na thibitarĩ cia gũthũrima na kũrigita cancer kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhũthĩria arwaru a cancer mũrigo wa kũrigitĩrwo nja wa bũrũri. Na rĩu Kenyatta University Hospital nĩ tũtritĩte andũ ta 400 arĩa magĩnĩ gũkorwo magĩthiĩ India. Mweri ũyũ naguo nĩtũkũhingũra Gĩthumo, nĩtũgũkorwo na kwambĩrĩria ũhoro wa Gĩthumo na nĩtũkũhingũra Naikuru. Ona kũrĩ nĩkwambia gũthondeka andũ mũrimũ wa cancer na Garissa nĩtũkwambia gũthondeka andũ kuo. Koguo nĩ kuonania atĩ andũ arĩa marathiaga India rĩu matigũtinda magĩthiĩ India magũthondekerwo gũkũ. Na kĩu nĩ kĩũndũ kĩnene mũno. Hihi mũndũ ũtarĩ na mũrimũ ũyũ kana mũndũ ũtoĩ mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ kana mũndũ ũtarĩ wathiĩ harambĩ ya gũthiĩ India no ahũthie kaũndũ gaka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno tondũ nĩ kuonania atĩ andũ ona arĩa mabũrũri marĩa mangĩ gũkũ guothe thĩinĩ wa Afrika rĩu marĩũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa gũthondekerwo gũkũ. Na kuona nditi ya thogora wa ũrigiti nĩguo hometie bamĩrĩ nyingĩ iria cirĩ na arwaru a cancer, rũhonge rwa NHIF rũrĩtie mũingĩ ũtige mũtugo wa kũhiũhaga kwĩyandĩkithia rĩrĩa mũndũ aguũkĩrwo atĩ na cancer na kwĩyandĩkithagia gatene nĩguo ũgateithĩka. In fact, hau nĩho hena thĩna ũrĩa mũnene biũ na ĩtagwo na gĩthũngũ adverse selection. Nĩ ta kũgũra mbeca, ta kuga reke ngũhe 500 ohe 6,000. Nĩwona koguo na nĩkĩo the new act ĩrauga atĩrĩrĩ andũ othe no mũhaka meyandĩkithie NHIF nĩgetha tũtigakorwo na warwara nĩrĩo ũrahanyũka NHIF nĩgetha ũteithĩrĩrio. Hau insurance ndĩngĩhota kũruta wĩra wega. Kĩndũ kĩrĩa tũrageria kũgirĩrĩria nĩ ũrĩa mũndũ arwaraga gũgatuĩka atĩ indo ciaku ciothe mũciĩ nĩ ikwendio atĩ tondũ ũrĩ mũrwaru. Na cancer nĩ ihete andũ thĩna mũnene mũno. Tũtũraga harambĩ na kwendia indo cia andũ nginya ng'ombe ikendagio nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ naguo thingatĩtwo kwaga kuoya na mũhũthia ũrutani wa mĩrĩre na mĩikarĩre mĩega iria ciĩrĩkanĩte nĩ njĩra imwe cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ, kuona rĩu hinya ũroretio harĩ kũgirĩrĩria ũtige gũtamba. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.